wakorwo thikiriria riboti haha na ni ati family ya Brigadier John Kiboko no uria wamenyekanire makiria hindi ya mathiko ma field macio kana ma field macio mukami kimathi na uria ni mutumia wa Dedan Kimathi guikorwo igitambaru riu John Kiboko akoretwo akomete thibitari-ini wa Nairobi Hospital na ni thutha wake gukorwo akiremwo ni gukiriha ngarama ya thibitari gukiri uguo kana family ino ni aranairie na ithue na njira ya mwanya na hata kiringanja iria hotwo gikwarĩrĩria riboti ino guku magithi na mbere na gwikia ritana kuri thirikari oro hamwe na nyitite mingurani metikire kumateithiriria kuona ati kumanagia na maria merĩirwo hindi ya mathiko ma mutumia wa Dedan Kimathi nginyanagia muthenya wa umuthi maingi ni maria matari mahinga Tutoria muronorea nyijikarite byaketa datu itarede huba guo itada sejia guo itarede daba ino niyo bisha ya mudhia area ya tigiro maitho ine ma aige ya Brigadier John Kiboko ni thutha wa mathiko ma mukami Kimathi ciumia cigana ona hituku mwathani agocwo Ere urugano ruru ni rucenjetie kuona ati Kiboko akoretwo ari thibitari-ini wa Nairobi Hospital na kuria akoretwo akiamukira utungata twaragia na ucamba munene tondu wa kumenya gitumi ni wiathi witu tukwenda na iraka citu tucokerio rugano-ini o ta ruria aheanire Kiboko ni acokerete na kuuga ati no mende maheo kamweke mari ta andu a Mau Mau mathikuria mahindi ma Dedan Kimathi na mamuthike na njira ya gitio njugaga kaingi ago ni iriku muno ibitinya na nuco atukeanda migumo iri ikuine na maguru tondu ya muguruku ori uri tutirikirigwo ni haku kuringana na maina wa kiambati na uria ni murugamiriri wa gikundi gia ciana cia Mau Mau ni atarĩirie maria John Kiboko atonganire namo twauma kwa field marshal mukami muthuri ucio ai murwaru muno ana ithuĩ twamunyitĩrĩire nginya ona gũtwara akarie no arĩkia kwaria tuonire ta mũrigo wake wĩra wake wathire hau mwena wa thirikari twarĩ maũndũ marĩa aririe na tũkĩona gũtiĩ mũndũ wa thirikari wona ndwari yake no ithuĩ twĩ Golden Care Initiative nĩ tweranire hati ega tondũ no anjĩra akanjĩra awa njethera ndawa ya kũhuhũka nĩ nemirwo nginya nĩ kũrĩa tuma kũu tũgĩtitikana nake no ithuĩ twahũrire thimũ na akĩrehwo thibitarĩ igeria rĩa gwetha ũteithio nĩ rĩringĩte ihiga ona thengia ya kũgeria kũmatha ũteithio kuma atongoria matiganĩte kwa bahati mzuri nĩ twahũrire thimũ gũtiĩ atongoria tũtahũrĩire bũrũri mũgima kwa bahati mzuri tukinyitia Raila Odinga His Excellency the former Prime Minister no ahurire thimu imwe akiuga muthuri ucio wa Mau Mau ni admito na tugicokia ngatho muno tondu twacomokire twageragia gwethambia na muthuri ake admito kuringana na wagaki wa ciũria ni mataarĩirie maruo maria matũnganire namo makiuga ati thutha wa mathiko gũtirĩ andũ meringithirie ona kũmateithia thengia ya ciĩranĩro nyingĩ thirikari mũthenya ũcio yahũthĩra Kiboko-rĩ ndiendire kũmenya kana mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru no rũhĩ mahũraga na ngeithi cia moko mamũtiga kĩharo ithuĩ nĩ ithuĩ twamuoire twakinya Nairobi twacoka mĩciĩ itũ twahũrĩirwo thimũ nĩ ciana ciake tũkĩrwo mũthuri ũcio ndĩraigua wega tũgĩtũmana tũrĩ o gũkũ anake ake makĩmũrehe twamũtwara Nairobi Hospital athimwo onekire mũthuri ũcio e hali mahututi na kuma mũthenya ũcio nĩ tũgeretie gũkinyĩra thirikari na ndĩrakinyĩrĩka ruo rwao rũkĩonekana kwaga kũhithĩka rita rĩrĩ rĩu nĩ tũrona tũkundi tũingĩ mũno twa Mau Mau tũrĩa tũtũire tũrĩaga mbeca tũgĩtagia andũ mbia tũkathiĩ na kũu tũkamera rĩu nĩ mbeca cianyu nĩ ikuma na mũreyandĩkithia na 10,000 mũreyandĩkithia na 5,000 ithuĩ tũtũire tũrutaga ciringi citũ mũhuko cia gũteithia aciari aya ona rĩrĩa thirikari imahũthĩraga ikamatiga ikamateania ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga ũrĩa mekũrara na ũrĩa mekũinũka kũrĩa maumire mĩciĩ yao na hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ĩmarutĩte manyũmba mao ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na rĩmwe nĩ kĩhoto kĩao gũkũ makĩendekithia biro ya Brigadier Kiboko ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩrwo ta ũrĩa merĩirwo
ite ni undu wa muthuri ugwitwo General Kiboko uria wi thibitari Nairobi Hospital ni undu wa bill yake turori athirikari itutaithirine tondu ni turemetwo ta initiative ino itu tondu tutie na mbesa ndu thaici turarwa na bill tutiura tugwika nikyo turori athirikari na ndu awedi mwega moke on board matutaithirie na bill ya thibitari adoine hamuthingi tv ya kone Kariuki wa duati.